operating, so that those who will be charged can quickly contact their lawyers and get online in those courts that are going to be handling these traffic offenses. Ahoraniri aihoto ciando aria mari na mawathe ni mathaganitie mendekithia maria mathugundetwo nderetini ya kurumbuia andu aria mari na thina wa autism guku bururi-ini. Maugite ndereti ino iria yendekithitio ni Senator Mwamure Karen Nyamu nditaririe wega uria ciana iria iri na thina uyu ibatie kurumbuia makiria thukuru-ini, na riu mendekithitie ndereti ino ithurimwo ringi mbere yarirwo na kuhitukio ni mbunge ya Senate uria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Riri ndereti ya kurumbuia andu mari na thina wa autism itanyitwo gucirwo bunge-ini ya Senate mahoro maingi na uguo kwendekithia nyiti itemi gukuruhanio niguo guthugunda mendekithia mekuguna aria matanyitwo kurumbuio nio. Autism management bill has just come 2025. It does not tell us whether watoto wetu watakuwa na darasa ya kusomea. Haituambii kwamba watapata effective accessible education. Haituambii kwamba ni ina gani. We don't know what the government will do. So I would want the Senate to stop wasting time on that bill. We cannot discriminate our children. We have really struggled with schools where you go to a school and they tell you they will not accept the child because the child simply is not fit there. The child is the child cannot interact with the others because they have that, they separate themselves. So to find a facility that really cares holistically about the child is a challenge. Akiaria ri mwena wa Nyahururu augite thirikari cia matura na ya kibururi ciri na itemi cia cio ndereti-ini ino. Oho ni anyitite mbaru riendekithia ria First Lady Rachel Ruto ria gwakwo kwa irathi cia mwanya mathukuru-ini ma muingi na muoroto wa kubacirira ciana iri na thina wa autism. Build this classroom. Already kuna sheria in over 18 counties. So ningetaka kuambia Senator Karen Nyamu aache kumislead our parents, aache kuslead the government. The government is only supposed to build this classroom at the ECD level. Lakini ukiniambia unit kama hapa niko Nyandarua, mtu atoke Geta Ward anaenda JM ama atoke hapo anaenda huko kwa Ngothi, that is injustice, and that is what we are saying. We are leaving our people behind. I would want the education to be so inclusive such that we have the centers in every community. It is close to the caregivers because sometimes you find a center, it is very far that you feel will fit the child. So I wish the education system will be so inclusive and nearer to the caregiver. Ndereti ino ihaririirio ni Senator wa Kwamuru Karen Nyamu na iri kamiti-ini ya ugima wa mwiri igitanye kwariririo na kuhitukio ni maseneta na muoroto wa gutabarira maundu matiganite megimaine na andu mari na thina wa autism bururi-ini. Irendikithia thirikari nene na cia matura guthugunda ruhonge rwa kurumbuia andu mari na thina wa autism guthagania ceceni cia guthurima andu aria mari na thina uyu mathibitari-ini ma level 4 na level 5 gatagati ka mendekithia mangi. Ngiriboti Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi. Na rĩu tũkĩmũrĩka marĩa mareyumiria thogora wa betũrũ na ndithũrũ ndũgũcenjia mweri ũginyagia tarĩki 14 mweri wa Januari mwaka twerekeire. Kwaga kwambatĩra gwa thogora wa maguta gũkĩte ta ũhoreru kũrĩ ahũthĩri a ngari kĩũmbe o hamwe na ũkui wa mũingĩ. Kuringana na riboti ĩrĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gũthũrima thogora wa maguta bũrũri-inĩ EPRA, lita ya betũrũ ndĩgũcenjia thogora gũkinya mweri twerekeire tarĩki 14 ĩkiuma ciringi 184 gaturumo 52. Lita ya ndithũrũ na yegĩthiĩ na mbere na kuma ciringi 171 gaturumo 47, na lita ya maguta ma tawa ĩkiuma ciringi 154 na thendi 78 kaunti-inĩ ya Nairobi. Ona kũhana ũguo, thogora ũcio waya gũkorwo ũrĩ ngũrani kũringana na kũrĩa ũrĩ, tondũ thogora wa maguta ndithũrũ na betũrũ wanjagia gũtarwo kuma Mombatha kũrĩa maguta maigagwo makinya matanacoka gũtambio ceceni-inĩ itiganĩte cia maguta guothe bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ kuga thogora ũcio nĩ ũkoragwo thĩ hanini kaunti-inĩ ya Mombatha ũkĩringithania na rũgongo rwa bũrũri kũrĩa kũraihanĩrĩirie kaunti ya Mombatha.
Ona kuhana oroguo thogora wa beturu, dithuru na maguta ma tawa uri iguru ukiringithania na ihinda otariri mwaka muhituku. Mweri wa Dithemba mwaka wa 2024 lita ya beturu yaumaga ciringi 176 gaturumo 29. Lita ya dithuru yakinyitie ciringi 165 gaturumo 6. Nayo lita ya maguta ma tawa yakinyitie ciringi 148 gaturumo 39. Ruhonge rwa EPRA ruthurimaga thogora wa maguta o mweri kuringana na thogora wa kimabũrũri wa maguta. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Riendekithia ria thirikari ria kunyabara makanitha bũrũri-inĩ nĩrĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ atongoria a kanitha kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makiuga thirikari nĩyambĩrĩirie kuotomia wĩra wa makanitha. Kuringana nao wira wa kanitha ndwagĩrĩirwo kũingĩrĩrwo nĩ atongoria, kuona kanitha nĩciĩhandĩte gũkũ magĩũkĩrĩra mwathanĩre mũru wa thirikari. Boni Wathuku no twarĩrie riboti ĩno. Kanitha na thirikari irorete kwahũkana kumana na riendekithia ria kunyabara makanitha gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria makanitha magĩũkĩrĩra itua rĩrĩ makiuga atĩ nĩ rĩa kũhotomia wĩra wa makanitha. Mũthikabu wa kanitha wa Joy Holy Trinity Ndagĩtarĩ James Maina Kĩgia augĩte atĩ thirikari nĩyambĩrĩirie kũingĩrĩra wĩra wa makanitha, ĩndĩ kanitha nĩwĩhandĩte. Kanitha itũraga iciragĩrwo kuma kĩambĩrĩria. Niĩ ndĩ mũthuri ũhunjĩtie mĩaka 60 na tũkĩte o mũthamaki ũrĩa wagĩa kuo nĩ kũgĩaga na cira ũcio. Hĩndĩ ya Moi no twarĩ na macira maya. Kanitha gũtirĩ mũndũ ũngĩũhota, ona angĩkorwo nĩ mũthamaki ekĩre nguo kana mekĩre mĩcinga kana bunduki, gũtirĩ ũngĩhota kanitha. Maina augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩyo marĩ na mwĩhoko nayo harĩ kũgitĩra kanitha, ĩndĩ nĩyo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũmenya maria. Ona hĩndĩ ĩno twĩna mũthamaki ũyũ no irahĩtwo, no nĩ tũramenya wega atĩ gũtirĩ kũndũ magatwara kanitha. Ona acio maroka kũrĩa ti kanitha mokaga gũinamĩrĩra gũkũ tũkamahoera, matingĩhota. Mũthikabu Patrick Mũrĩithi Mũgwaru akiuga atĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩũka na ihera kũrĩ kanitha, no kanitha no gũthiĩ na mbere na kwĩrũgamĩrĩra na kwĩra Akenya ũhoro wa ma. Ruto nĩwe tweciragia nĩwe ũgakorwo savior wa kanitha, tondũ hĩndĩ ĩyo agĩũka na kuuga mwathani agocwo. Na rĩu tuonete ona nĩwe tũikarĩire makĩria, no tũtikĩrĩ na thĩna tondũ Ngai witũ arogĩte-inĩ kĩonene. Wĩra ũrĩa tũrutaga wa gũtungata ũkoragwo ĩrĩtana, na tũtikoragwo nĩ ũndũ wa biacara kana kwetha indo, no tondũ andũ nĩ kũrĩ andũ marona tarĩ gwĩtongia andũ metongagia, gũkagĩa tũmaũndũ tũngĩ twĩingĩ tũratũmagia kũgĩa mawatho makaritũha mũno, ona kũrĩa obici iria tũthiaga sheria gwakwo kuna maũndũ maritũ mũno. Oho atongoria a kanitha makiuga atĩ nĩgũkoretwo na mwathanĩre mũru, akiuga Akenya nĩo magatua itua mwaka-inĩ wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo. Na no tũratirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro maya na mangĩ maingĩ magũkinyĩra ciehanda 1 na 3 ngĩkwendithĩria hwainĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.